ni tuonete kuria bunge Kimani Ichung'wa akigeka andu aria makoretwo mena mathina ta macio maikuo na ni ukuririkana ta riu nginya hindi ya jenzi ya maandamano ya aria marakoragwo magikwa abduction yangi makaga na angi makoneka makuite. It is on record Kimani Ichung'wa kuria bunge anaigwika tirimo kana meri akiuga ati andu acio ni kunyita manenja migwate andu nio maregera ngero tau ni gwatwikire mwana kira wetagwo Albert gwatwika nwe weyuragire ati aurithire ruthingo rwa watherwa ati agikua. And you know, as a majority leader umenye bunge ria ikoragwo ni araia na andu ameku mathuritwo ni constituency of the wa Kenya na kegacoka gatwika munene wao kuria bunge. So majority leader ni wafatie gukorwo maitho ma Kenya gina gukira anybody else in that parliament Kimani Ichung'wa. But contrary to that akoretwo akiria mĩario ya kugekando aria maragera maruo-ini aria maragera morito akoretwo akiaria mĩario ya kumageka. And I think out of biblical principles riu kare akoretwo akigereria andu angiri na kwaga kigere na akaga kigereria oko riu andu matiramuiguira tha kuruzi baba wao ri ti undu mwega tondu gutire mundu ngenda gutigwo ni muciari na uhoro wa gikuo tutiendaga kwaria muno o tigane ya Kimani Ichung'wa na bunge aria angi magire handafu madiscussa ikuo kuria bunge gacira gaka niyo mekire atia niyo matemire gakonania tariri ta tutabatie kuiguanagira tha ino igwire mubunge akiuga ati kuria munakufa munazikwa and we move on. Abunge yake matogeto ni Kimani Ichung'wa leo matuire uhoro wa gikuo ni undu muhuthu muno na ti undu wa kuiguanira tha ni undu wa kawaida na tonyo matemire gacira kauri nikio kuona umuthi ng'enda-ini a Kenya mamilioni gutire ora sympathize na Kimani Ichung'wa. It's unfortunate. It's unfortunate. Omundu wi na unduire witu ri wa gucayana aria maracakaya ri na kuiguira tha aria maracakaya ri ni bunge no matongoretio ni Kimani Ichung'wa maninire umundu ucio. Itiguo mbere ya maundu matirari kuo a Kenya ona mungi akorirwo no ndu personal mundu wigwe mundu ucio ni akuithia mundu ni twaiguanagira tha no maundu ma ndiramonire bunge ria na ni ukuona nginya hindi ya mundu gwitwo mutumia wetagwo Elachi hindi ya kuithiria mwana wake a Kenya mamerire we mourn and we move on. People die every day. Aya mubunge na hori rithathi ta kanyoni haria akua a Kenya maigire we mourn and we move on. So a Kenya makoretwo makigera gacira karia gaturirwo ni abunge aya and that is why today no ngũigua ta mutongoria thoni hanini ndona uria Kimani Ichung'wa ara gekwo ni andu na uria andu maramuthirikia na tiguo gubatie no riu andu megwika atia na Kimani Ichung'wa no hatemire gacira kau na ndakura mandiko maigaga atiriri wongika kuiguanira tha ndukaiguirwo tha ungika gucanira ndugacairwo tondu mandiko maigaga kiria wahanda nikio kagetha wahanda rumena ukagetha rumena wahanda kugekana ukagetha kugekana ungikahanda unyamu ukagetha unyamu wahanda wiru ukagetha wiru. So I think it's unfortunate that Kimani aragetha kiria handire no nie tanirite kijana msafi muthu baba wao hatire handu arokera maundu-ini mariku maundu-ini maya muthu ucio ni ahuruke uhoro aroma makwega kuraga na family yake Ngai aromihe thayu no tukwenda tuige karaini kega na no on the same note ni gwenda ona andu makirua social media na makiruma na ri ni tuige aciari harai na hena andu maruga kabangiri ati Ngai ndarahingicanirie ikonda marakiuga Ngai ndarahingicanirie no riu ri nake Ngai ndekaga ta mundu na korwo Ngai athikagiriria andu ri gutire mundu ungitoire bururi uyu tondu na he mundu kuiguagira wiru he mundu kuiguagira wiru na kwina andu monaga Ngai tari their personal friend na ndamurie Ngai ni witu ithuothe we huthagira kihoto atureketie ruru we uhande kiro kenda kugetha so ajajaga mundu othe equally wanita haya ni sawa ni chama kiria gikuo ni chama kia DCP na mujimo tukithia tukirekereria ri tona ru bururi wa Kenya wira uria munene urarutwo ni wa gukomba ndirigwa o muthenya ni turako o ida ni turakomba nga 147 million na nga o mweri nga bilioni cigana ona thaici thiri mbeca iria cikombetwo ni thirikari ya Ruto ni about 3 trillion no ngikompea na Uhuru ye agikombete about thini wa miaka 10 ri akombete about 7 trillion mbeca ici cirakombwo ri kai cirare kihuthika gwika atena tutirakiona maendeleo mangigitwo maendeleo kana kwena maendeleo makirikuo makianjitie gukioneka guciria mbeca Ruto arakomba
aria gotu kucie bara tatambia na ndaiga aria gotu kucie matatambia tondu wa riri tauga ungiorio ri hari trilioni 7 cia Uhuru wa Kenyatta ri for 10 years tukiga SGR itiguo tukigia bypass tarathira guku itiguo tukigia expressway ere muthu mugera itari jamu Tukiuria katwe ya bara aginya amuheire bara in every region wathi guku wathi eastern kule kamba ine tonene njorurite ku muno bypass ira siku no ta isi muno na guku Nairobi no wathi kule mwena wa Nyanza mwathi mwena wa western wathi ginya kule Kisii kundu utakinya Aramiri woka guku central mwena Mau road iria kiambitio no kauruto ni athiria kikanja mwena barabara ya Marwa wanyita hari trilioni 7 cia Uhuru wa Kenyatta miaka 10 akire miradi ginya mukiambia guthebea mukiambia ginya guthebea atita kwani hatuna kuranga barabara nuria athondekire kindu gitagwo infrastructure na thitimari twamegia bure kitu gitagwo last mile connection twamegia bei karibu na bure hida Uhuru wa Kenyatta na nirekiragwo tuhu akire ngiri warehaga wareha ngiri by the way na akire akoragwo ndikani ya mitakani ya yakiragwo akoragwo ikitu wareha ngiri imwe peke yake wanyita hari trilioni 7 for 10 years Ruto miaka 3 ri akombete 3.5 trillion with only 3 years ugo ni kuga atiriri mbeca iria Uhuru akomba na miaka 10 ri Ruto ni acikombete na miaka 3 nuthu yacio ugo ni kuga atiriri William Ruto agithie miaka 10 ya Uhuru ri agakorwo akombete trilioni 30 ugo Kenya igakorwo ndahe yothe Kenya utigakorwo kindu gitu ona kimwe mwako mutahitwo ginya barabara ciothe no na super highway no igekirwo toro ni China murihage barabara ciothe mugatigirio bara yaku makwanyu guthie kioro no barabara yothe ya Kenya hakumira oguo wathi handu mugekirwo toro murihagio ni bururi we mutahe William Ruto agithie miaka 10 mwako na thirwa trilioni makiria ma 30 nikadaiga mundu ucio angikorwo trilioni gatora nuthu hatirĩ kindu gikuo gutire kindu gikuo na mundu we hau by the way angitwira kaundu William Ruto akite na mbia icio twira ni ngukuhe ngiri thaisi aya ucio no twakora mabarabara magia kuita giko wanyita utura muradi wikitwo na 3.5 trillion kasarani turagithakagira international ku akiria ho arokire nengi ira ari hora mikunika hatiri kaundu on anikadiga William Ruto busy arakomba arairio tuko si marata thitambia tondu guti handu cionekanite and mind you hede Uhuru wa Kenyatta githomo kia free otha ici ni aria ciani mariha guti githomo gia tu na linda mama yari kuo gucia by the guciara atumia mathia maternity akainuka na karai gutire kindu na kimwarihaga umuthi uyu mutumia guthie maternity guciara share mai wekega no guku gutire mutumia ararihira no ko ni kuri andike hau ni muhengirio nake irakurihira I think kindu ta 20% ukariha 80 na gutire thirikari na mwe ginya ya thirikari mutumia wina ihwenda guciara angiadmitwo atena kandi ya SHA niguo murihire ngiri 10 na akarihe ngiri 70 uja kaukati ciona mutongoria ucio riu kogo no tugithiete wega mweshimwa na tukirikiria biu heka issue ndironire ona gutuika tiga gisiasa ni turona tha ici ega trend keho taru mundu wa nduthia guthwo ngari ire ya mugutha igacinwo ndi kaunde ga trend kaumanite na kiri hatwa ndona Kindiki umuthi na Kindiki shame on you Professor Kindiki shame on you ndaigua Kindiki akira andu anduthi akiuga andu ngari ati mahe andu anduthi gitio a whole professor a whole deputy president wakworoto ta mitura withakia hwaini akira andu ngari ati mahe gitio andu anduthi barabara gutikoragwo gitio chuma barabara andu mahuthagira kindu gitagwo watho wa traffic barabara gutire gitio ni watho barabara mundu wa nduthi abati ahuthira watho wa traffic mundu wa ngari ahuthira watho wa traffic niguo inyuothe muiganire muhote guthiruka roundabout na mundu inuke gwake no tigitio gikoragwo kuo asa ndungira andu maheana gitio ungira andu boda boda acio gwitite Professor Kindiki and it is very wrong tondu Kindiki ahuthika ta kirimo kuhurithania ciana wahurithania andu ngari na andu anduthi icio ni ciana ciothe kana ti ciana citu wina ngari na wina nduthi ni ciana ciao no cio wina nduthi no akagura ngari wina nduthi ni akagura ngari ni mwana ni kama witu wina ngari Range Rover kana wina kwina Audi ni mwangi witu
aya ciana ici cinuka mucio muthenya wa December itiguo we murathime muno ri ugoka na reji mucio riku ucio ona ka muronyo kwa gubatira nake okaga na nduthi mucio ucio ni ciana cia mwana uyu ni ciana cia nyina umwe Kindiki akemahorithania it is very shameful it is very shameful tondu aside na andu a boda boda athomera andu a ngari ati mahe andu a nduthi gitio that is very wrong akorwo professor mundu uthomete ri ungiamera andu a nduthi mahuthire watho wa traffic andu a ngari mahuthire watho wa traffic mundu othe we farafara a observe traffic rules niguo mundu othe akahota ukinya gwake mucii no ti horo wa itio uguo andu onaria hau kuni kuhurithania andu na ni uru muno njariria andu a nduthi ona ni uru muno nenyu andu a nduthi na ngomukuma pio na ndiramukuma ni kumena no ndenda kumukuma muthiro ni urimu aria makoragwo na urimu andu a nduthi gutiri kundu gutekekaga accident cikikaga muthenya umutho ndungiuma Thika ukinya Nairobi ukinya Muthaiga utakorete ngari igiri cihutanitie urona mundu wa ngari racinira uri ungi urona mundu wa ngari racinira uri ungi andu a nduthi yo nyama tura huko maguthana kamati guthanaga urona mundu wa nduthi racinira uri ungi koguo giki ni kihuthanio koragwo kuo andu a nduthi makaira andu a ngari either muture andu a nduthi kana wiru ukoragwo ukimutawara ukamuharuka wona mundu wa ngari akuhutia hakiri ciukaga no mungicina ngari iyo urimu ucio wahuthika ri mukoragwo na nikionanie kwa guthira andu aigana makongo kwa rathirwo andu eri hau urora na udi iyo ri ni mu DCI aina mucinga na history ya andu a nduthi ni wikaine atiriri mungiguthara barabara ri muka gucinanga riu nake rimia na mucinga wake hariirie aria maroka gucina ngari ara mahurie rithathi na ndekuohwo by the way tondu ekuga ni kugita aregitagira tondu mundu wacina ngari yaku nake unake gucina ekuga ni kugita arekaga atia ucio mundu arathire andu ndekuohwo ekuga ni kugita aregitagira ni man slaughter no aya makwa ri meko ni makariuka makwa ki that is a question makwa ki aya makwa ri makwa ki andu eri makwa kindu gitagwo urimo nikendera andu nduthi mutige wana andu acio marathirwo eri marakwire kiwo urimo ngari turaiguthanaga barabara andu matura mahutanagia waguthwo ni mundu wa ngari ri ikarai hau traffic yoke ithime no uma na mahi uraira mahitia ri atwaragwo Kenya kati guguthiaga uraira maite no weka atia wathokire wake aikomo guthana gucinira ngari ri wathokire wake ni mundu wa guthwa akua ri uria wakugutha akua ri uria wakugutha wakua ri akorwo we no uma na mahitia ri athiaga ku anyita wagatwaro thiini kati guguthiaga umutho twina andu igana me thiini ni ndu akugutha andu barabara magakua sini watu wengi wako jela sai so either ugutho ukue kana wage gukua kana mwahutania watho wiho wa gupanish mundu uma na mahitia no gucina ngari ucio ni urimu andu a nduthi you are my brothers and sisters no gucina ngari muka accident andu a nduthi ndamwira ucio ni urimu and you are not supposed to do that huthira iwatho wa traffic guthie barabara kwigitira na nyona andu a ngari ona nyu muthira watho wa traffic barabara tuhote tuwahuthira watho i tuko tu safe ithuo no twakihuthira urimu wa gucinanira haha no we safe ale makwire mahurio rithathi ona kana cina iro ngari njira ino ino kira be safe na sande macini ria ngari na guku haya ndonire magikora yao by the you see no na urimu no ngitongoria andu nduthi marathira gucina ngari makora ni ya metetie mabatha makora ni yao na ni mambicira na ni yao so urimu ndu watongoria na andu nduthi ti andu matari athomu I want to disagree na ndu maigaga andu nduthi ti athomu ni athomu ni urimu wakao naguo wa kuigirira mwanyita andu nduthi ti andu akigu ni andu mathiete thukuru na mathiete thukuru ri ni andu ogi macinaga ngari ni undu wa urimu na kawiru indo igiri cituma macina ngari ni tondu wa wiru na urimu no ti andu akigu they know the traffic rules na mathiete thukuru no roho wa wiru no urimu niguo mahuthagira macina ngari tau macinire kiria macinire haha supermetro ya milioni ngari ya milioni 10 itiguo uracina mundu ngari ya milioni 10 tondu gwikikira accident gutire mundu umaga nyumba chuma agathi gwika mutino ungimenya waimera bara gwika mutino ungimenya muthenya ucio gitira nyumba mucii